Ona Gwikinyia wabici-ini cia kuhurana na ungumania EACC, Gavana Ferdinand Waititu aumitwo thutha ni murigo wa uria Itua ria mucirithania Mumbi Ngugi rikumuharaganiria giuthi. Akinyio igoti-ini muthenya wa Jumatatu na eteke thitango ciake, James Nyoro ekuoya matamu ma utongoria wa thirikari ya Kiambu nginya ciira ucio ugathira, na riri ria gukorwo riri ihinda ria Nyoro ria kugarura mahitia maria akoretwo akimurika thirikari-ini ino. Promise yetu ya United for Kiambu ni kubadilisha Kiambu kwa miaka 3, Kiambu ndio itakuwa kaunti namba 1. Nyoro akoretwo akiuga aria mararuta wira thirikari-ini ya kaunti ya Kiambu makoretwo makiruta wira na guoya kuumana na mikana ya mahinda kwa mahinda kuma kuri gavana. Mbeca iria ciitwo thiini wa Kiambu County tutiagirwo ne tukanyita mundu ugacoka gwatuika ati ni atwarwo igoti-ini no horo ucio no wathira, ni anyitwo atwarwo igoti-ini na turikabe mbeca citu. Nyoro ningi agitetia kwaga kwa mishemanio ya macisi ma kaunti na wona ayukia wabici ino kibarua giake kia mbere gigukorwo ari gwika mogaruruku ndundu-ini yake ya macisi niguo agie na gikundi kirumu gia gukinyaniria ciiraniro cia hindi ya githurano. Kiambu ikoretwo igitongorio ni mundu umwe na njirwo ni cabinet cigana cieketwo na iria cieketwo nie ndi member. I can go to court if I'm not been included. Jitetwo emwe agie na mucemanio wa atongoria othe a Kiambu nigetha mahote kuruta wira wa Kiambu kahinda-ini gaka gatigarite ka miaka ino 3. Maundu maria mothe ekuruta kwanza maria manene muno kwamba kweheria andu acio othe kana kaundu gothe gakonie na uici uria uraitha athirikari ya Munini Waititu abe othe amitherie. Stephen Ndisho uria niwe speaker wa kaunti ya Kiambu ahota gwikora haceke kuona arari na thirito ya hakuhi na gavana Waititu, na koguo angikorwo Nyoro ni arabanga gutheria maroro ma kaunti ino. Mubango wa kuinukia speaker uria kiumia githiru wari hakuhi gukinyanira, no Waititu akiingirira waga kugwatithio thinga. No kiria andu aingi marorete iguru ni kuona kana ndagitari James Nyoro ni egwitikira gutuika muira wa mwena wa thitango, tondu akoretwo akiorota munene wake akiuga ati akoretwo agitongoria uici wa mbeca cia muingi, na akongerera ati mbeca iria ciitwo kaunti-ini ya Kiambu ni nyingi gukira iria irahitanwo nacio ni DPP. 1.4 billion shillings ikatolewa kutoka kwa municipal Kenya Urban Support Program, hatujui ilipelekwa wapi. So tunaongea habari ya bilioni kama 8 ambao zimepotea. Bilioni. Waititu hamwe na maafitha angi a kaunti maracukirwo uheani wa tenda ya muigana wa ciringi milioni 588 matekurumirira watho. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni wa Jihia.